Wonderful. Ndamugeithia muriega. Njitagwo Karangu wa Muraya. Na ndoka haha ndina gitio kinene na wendo munene wa inyu munyendete. Nĩ njũĩ tumĩte kũraihu mũno na inyuĩ. Tiga nĩ inyuĩ gũtingĩrĩ na ministry ĩtagwo ya Karangu wa Muraya. Ministry ĩno yanahe andũ aingĩ mwĩhoko. Ministry ĩno yanatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ matarĩ na mĩciĩ nĩ mwatũmire magĩe nayo. Andũ aingĩ magĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Kũgerera inyuĩ arata akwa nĩ mũtũmĩte tũmatware thibitarĩ na Ngai witũ akamahonia. Andũ aingĩ mathĩnĩkagĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ kũremwo ũrĩa mangĩthiĩ gwetha ũrigiti na nĩ mandĩkĩirwo nĩ mandagĩtarĩ mabũrũri ma nanja. Andũ arĩa matũmĩte tũhote kũmatwara nja wa bũrũri nĩ inyuĩ arata akwa. Na nĩkĩo ndĩronire tondũ ũrĩa ibuku rĩa Thaburi 50 na mũhari wa 13 yugaga tũrutagĩra Jehova Ngai magongona ma ngatho ũhingagĩrie ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa wehĩtire nawe hĩndĩ ya thĩna ũkamũkaĩra na nĩ agagwĩtĩka. Nĩkĩo niĩ Karangu wa Muraya ndĩroya kanya gaka ndĩmwĩtĩra igongona inene mũno twĩnarĩo mũthenya wa Sunday, igongona rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Ruiru Stadium. Na gĩtũmi kĩa igongona rĩu, ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩra Mwathani nĩ agĩrĩire, na ũndũ wa gatatũ nĩ kwambararia rĩtwa rĩake. Arata akwa, nĩ njũĩ mwana twĩkĩra andũ aingĩ kĩrathimo. Ũtungata ũyũ Mwathani nĩ awaramĩtie mũno na agatũma ũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo mũthenya wa Sunday mũgoka mũnyitĩrĩre tũcokerie Ngai ngatho hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ ngoro yakwa nĩ ĩgakena. Merirĩria ma ngoro yakwa na kĩoneki gĩakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa na wabici citũ kĩũmbe. Mũkawa-inĩ ũyũ tũrekĩra ndĩramwĩtĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Ũyũ noguo mũkawa ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩrĩtio ingĩũka na mũrwaru ona ndiũragio harĩa ndaikara. Ingĩũka na mũrwaru gũkũ mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Thika Road, aya nĩ manjĩtĩkĩririe ndoka na mũrwaru ngathiĩ gaikara thĩ nake ngaiga thimũ mbere yakwa tũkamũhothithĩria na akainũka na mbeca ciake. Mũkawa-inĩ ũyũ no nyende kũmwĩra ũma nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte makanjeterera haha nja tũkamacangithĩria haha na inyuĩ na makainũka. Mũndũ tauma na kĩrĩgĩrĩro akainũka na kĩrĩgĩrĩro. Mwathani nĩ ekĩrĩte rĩciria thĩinĩ wakwa na ngona no tũgĩe na handũ haitũ kĩũmbe, na Mwathani agatũma tũgĩe na handũ hau. Nĩ twakĩte wabici na nĩ wabici nene mũno tũraka harĩa Rwai, na kĩrĩa kĩratũmire nyende gũthiĩ Rwai tondũ nĩ ngwenda handũ andũ othe mangĩũka. Ndikwenda gũthiĩ kũndũ kwa goro estate-inĩ iria gũtuĩkaga andũ arĩa maroka magũrũ matingĩingĩra. Ndĩraugire ngwenda handũ hothe, handũ mũndũ wothe angĩũka na igue nĩ oka kwa Ngai wake. Wabici icio tũraka nĩcio mũndũ wothe oka handũ ha ũrĩa tũrũraga. Rĩmwe ũgakoraga nĩ tũrathiũrũrũka na gũkũ kũndũ kũraihu. Rĩmwe andũ aingĩ nĩ maranjũria Karangu wonekaga kũ. Ndĩrona nĩ wega tũgĩe na handũ central, na tondũ hena mũndũ ũrĩa rutĩire aratũhe plot harĩa tũgwaka, na nĩ njakĩte na nyũmba ngarubu tũthiĩte kũrĩkĩrĩria. Ndĩrona nĩ wega ndĩmwĩre inyuĩ arata akwa atĩ mũngĩnyitĩrĩra wĩra ũcio Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. No mũthenya wa Sunday mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa July, niĩ nĩ ndanyiha mũno ngĩmwĩra mũgetĩkĩra mũke harĩa Ruiru Stadium tũkenerere Ngai nĩ kũ maũndũ marĩa ekĩte, tũmwĩcokerie ngatho nĩ tondũ wa marĩa areka, na tũmwĩtĩkie mũno na tũmũkumie mũno nĩ tondũ wa marĩa egwĩka na gũkũ mbere. Koguo we ũranjĩrorera o harĩa ũranjĩrorera, ndagũthaitha mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, na ndagũthaitha mũno tũgacemania nawe mũthenya wa Sunday harĩa Ruiru Stadium tũkambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Kuma thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njuge Ngai wa muoya mũrathime, thengiũ-inĩ kũnyitĩrĩra. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku no ũigue atĩ na nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra na njĩra o yothe, no ũthiĩ harĩa Facebook ũrore Karangu Muraya page-inĩ yake ĩna blue tick, nĩ ũkanyona hau nĩ wandĩke message-inĩ
angikorwo no wende kunyitirira na njira o yothe, for the first time nĩ ngũmũhe namba yakwa ya thimũ ya 0728 238 170 0728 238 170. Ukai twake giikaro kiu, ondu kiu ni giikaro kia andu othe. Kuu ti mucii gwakwa, kuu ni kuri andu othe mariukaga na moka tukamera guku ni kwanyu. Kuu no kuo aria maneanagira wheelchairs. Taru wheelchair iria ciothe heagwo njukaga ngaciga mukawa uyu wa Bruce Springs. Kuma next month tondu watha cia Ngai cioka ciothe turicitwaraga kuria Rwai. Mundu wina wheelchair yake nigetha mundu uria ungikorwo na murwaru na ni akubataraga wheelchair ariukaga cioya kuria wabici-ini citu kuria Rwai tondu watha cia Ngai. Ni tui wabici iyo ni kurika na maundu mothe ni mekwagirira. Koguo karibuni sana muthenya wa Sunday ino ya 30th haria Ruiru Stadium kwambiriria thaa 7 nginya thaa 1 cia hwaini. Ni ndimwendete muno. Ngai witu aromurathima muno. Asanteni. So Karangu, on Sunday you're expecting an event. Tunauliza, in regards to music on Sunday, should we expect wakati event yako inafanyika maybe the launch of some new projects in regards to your career huko upande wa muziki? Yeah, upande wa muziki pia tutakuwa tuna launch. In fact, mimi nimekawia sana bila ku launch nyimbo zangu. Na sana sitaki kuongea mambo ya muziki. Sababu ministry ni kubwa kuliko mambo ya music. Many other times watu wanaonanga kama music tunazifanya sababu ya kutafuta pesa. Lakini mimi naona kwanza tuongee mambo ya ministry. Sababu hiyo ni kitu ambayo itasaidia watu wengi. Wale ambao wanapenda nyimbo zangu, najua wengi wao wanaendanga YouTube na wanazijua. And I'm trusting God hata hiyo siku nita release ingine mpya. So kwa hii event ya Sunday sana kitu ambayo nataka kutilia maanani sana ni mambo ya ministry. Kuna swali hapo hivi. Mimi naitwa MC Joshua kutoka Riake. Tunaweza kuona poster ambayo inaenda kwa mtandao, poster ambayo iko na wasanii wengi. So mimi nilikuwa nakuuliza, hawa wasanii wote wataweza kuperform? Unajua hata kama hawata perform wote, kitu ya kwanza mimi niliweka wasanii wote kwa sababu hii sio event ya wachache ambao wamechaguliwa. Yelling in mind, mimi napenda kutambua wote. Na ndio hata leo nimesema muitwe wote. Sababu mimi sitakangi mtu aseme Karangu kuna wenye huwa anachagua. Hapana, hata mimi kuna mahali sijafika. Na bado tunakazana ndio nifike. Kuna wale ambao wako mbele yangu. Wengine kuna wakati hawakuwa wanataka kuniona. Lakini sasa hivi naonanga wengi wanataka kuniona. Sitakangi kudharau mtu. Na ndio maana nilisema hata kama hata perform, wacha afeel mimi namtambua. Kusema ukweli wote hawawezi perform, lakini I will try my best. Wengi na hata DJ ambao wako huko, MCs, mimi nimewaambia kuwa watabue kila mtu. Sababu saa zingine mimi hukua MC. Na huwa najaribu kubalance mambo yote. Mambo ya uibaji na mambo ya ile event ambayo nilikuwa nimeitiwa. So hata kama hawata perform, wengi wao hata saa hii wananishukuru kwa sababu walicognize. Yeah. Lakini tuweze kuona last event ma MC kumeweza kuwa na shida pale ukapata mwenye alikuwa anaitwa main MC alichapa hiyo event. So yako sijui kama kutakuwa na hiyo shida. Haku sababu haijafanyika. Mimi kuna kitu siwezi ruhusu. Na sababu hiyo hakuna in case haitafanyika. You know, we learn, let me tell you, we learn through mistakes. Na sana sio zetu. Kama saa hii kuna mistake rafiki yangu alifanya, ningetaka tu isifanyike kwangu. So hiyo in case ondoa, haitafanyika.
Undu wa mbere no gwĩtĩka no rĩrĩ microphone ĩno njigĩirwo haha rĩ ĩretwo J Muigai ĩigirwo haha na nĩ akũmenyaga hena ĩngĩ yandĩkĩtwo Marinator, isn't it? No ũyũ gwĩtwo J rĩ ndanetĩkia Marinator aigire yake, isn't it? Ũguo nĩguo ndĩrenda mũthenya wa Sunday wenda tondũ niĩ nĩwe ngwĩhokeire na ngakũrĩha wĩ MC wakwa, niĩ nĩngũhete roles o ta ũrĩa heagwo magongona-inĩ ma andũ arĩa angĩ, we wĩra waku nĩ ũyũ. Koguo ona hangĩũka mũndũ ũngĩ microphone ĩyo niĩ nĩwe ndĩhokeire, rũciũ ingĩcoka njigue atĩ microphone ĩrĩa ndĩrehokeire kana niĩ njikarĩte hau igongona-inĩ rĩakwa nyonage nĩ wathũkia ũrĩa ndĩrakwĩhokeire, thĩna ndũgakorwo he kĩrĩndĩ na thĩna ndĩgakorwo harĩ intruder ũrĩa ũkire, thĩna gakorwo harĩ we ndĩhokeire kĩ igongona. Yeah. Any other question? Turia kwa hapo stare. Hapo tatuoni ya kuduita o. Okay, mara ngarare ko. Kwa posta leo ikule kitu kama. Asa. By the way, nĩndĩronire poster ya bloggers ona harĩ ĩngĩ itekĩrĩte ĩrarutirwo nĩ borithi na wenye wanatoa mimi ni wenye tu wananipenda, unajua, na nikwenda kumwira uma we had some differences na the so called mother Hinga igoria wa tene no mundu mugima ndaturaga hau kana itiguo riu ri ona thaa ici nikio wonaga nie ngi make fun nao tondu ndungitu ona no gitũre ukinyanikaga o mwaka githio nao matiagitigire kai we ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu na wĩ mũkũri nĩ ũtindage gwĩtindirĩra maũndũ marĩa ma tene rekei tu njokeriai we no ũtindage hau ona ũmũthĩ angĩũka njĩre niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mathahinga na niĩ nĩ niĩ ndakwanĩkaga rĩu nĩ ndĩke atĩa harĩ ũndũ njĩkaga niĩ ta Karangu wa Muraya na nĩ kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha hote gwĩtũrĩra na thayũ. Ũndũ ũngĩtũra ugaga wandabu na maũndũ ma tene nĩ motũrĩtie kĩ ngoro-inĩ yaku, nĩ sawa? Oguo mundu wothe ũngĩũka igongona-inĩ rĩakwa ako karibu sana na wote nawapenda. I love my friends, I also love my enemies, wote nawapenda. Yeah. Maybe about ministry ya Karangu maũndũ marĩkũ ũregeria ũkorwo ũgĩthie kana megiria mahoro yaku megiĩ ũkorwo ũgĩteithia andũ let's say 5 or 10 years to come? Ũndũ wa mbere merirĩria ma ngoro yakwa nĩ kũgĩa na foundation nene mũno ĩtagwo Wonderful Foundation. Wonderful Foundation hau niho andũ arĩa aingĩ mekuonera ũteithio wao. Andũ arĩa manjũĩ nĩ thimũ ĩno njigaga mbere yakwa na ngarehe mũrwaru haha nĩgetha ateithĩke. Andũ arĩa twanateithia milioni iria twanahothithia na thimũ ĩno nĩ nyingĩ mũno. Merirĩria ma ngoro yakwa rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa na foundation nene. Ũndũ wa mbere advantage ya foundation nĩ ũgĩaga na donors aingĩ na sponsors arĩa mokaga maga sponsor foundation yaku. Koguo we ona ndũtindaga ũgĩthiĩ kũrĩ andũ tondũ ta rĩu thaa ici tũngĩcemania na mũrwaru haha ndirĩ ũndũ ũngĩingĩka tondũ ndirĩ na mbeca ciakwa kĩũmbe no njũkire live thaithi andũ na ndĩmonie thĩna wa mũndũ nĩgetha meke atĩa mamũhe. Mĩaka ĩroka na nĩkĩo mũraigua ndĩraka wabici handũ harĩa andũ othe marĩũkaga. Mĩaka ĩno ĩrĩa ĩroka tondũ nĩndĩramenya tũtigũtũra tũkaga Facebook kũhoya andũ mbeca, nĩ njũĩ Ngai nĩagakorwo anenehetie kĩoneki gĩkĩ. Ona thirikari itũ nĩ ĩgatambũra tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno megunaga na mbeca icio. Ndiĩ kana inyuĩ nĩ mũĩ ũguo? Kũrĩ andũ thirikari nĩ ĩkoragwo setete aside mbeca cia gũteithia andũ acio mena mathĩna, no cithiaga kũndũ kũngĩ tondũ matirĩ matambũra harĩ andũ marutaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Koguo niĩ nĩ njũĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere Mwathani nĩ agũtũ establish atũme tũrũme na atũme mũthenya ũmwe tũkagĩa na foundation ĩgakorwo ĩ nene to nginya tũke online kũhoya andũ mbeca no tũmateithie kũgerera support cia andũ arĩa angĩ nĩgetha andũ acio magateithĩka.
Uyu. Undu wa mbere ri nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndirĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ministry ĩno ndirĩ ndekora handũ henetio nĩ mũndũ ũrĩa andũ ndanaigua andũ magĩcomplain atĩ niĩ ndahenanirie ndĩ mũrwaru ngĩcangĩrwo na ndiarĩ kĩ mũrwaru, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage nĩ gĩkĩ: niĩ nĩ njĩkaga due diligence, na nĩkĩo wonaga kaba njĩkĩre ngari maguta thiĩ Naikuru thiĩ nduĩrie kana nĩ ma, no ndikarehe mũndũ thimũ-inĩ ndĩmũrehe kamera-inĩ ngacoka rũciũ njonoke. Kĩu nĩkĩo, ĩyo nĩyo achievement ĩrĩa ĩnene mũno, tondũ njugaga akorwo nĩ ciringi 5,000 reke cithiĩ he mũndũ ũrĩa ũreka atĩa ũracibatara. Ndikareherwo nĩ mũndũ haha ngucio nĩ maithori make acoke akore mũndũ ũcio rĩ nĩ kũhenania gwĩkaga atĩa ekũhenanagia. Achievement ĩrĩa ingĩenda kũrahĩra Ngai mũno nĩ tondũ harĩ na andũ aingĩ mũno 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 mateithĩkĩire platform-inĩ ĩno yakwa, na kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya matarĩ na nyũmba mateithĩkĩire oro haha. Koguo nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ. Na ningĩ mwarimũ wakwa wa Gĩthũngũ nĩ anjĩrire Karangu always major on major not in minor. Rĩu niĩ thaa ici no ndĩrameja na maũndũ marĩa major, nĩkĩo kuona tũu minor nditindanagĩra na tuo tondũ no tũngucie thutha. Ĩ kana itiguo? Yeah. Rĩu angĩkorwo nĩ surprise rĩ rĩu kĩnjĩra nĩ surprise ũcoke ũkĩnjĩre ndĩngĩtuĩka surprise hĩndĩ ĩngĩ kana itiguo. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ ndĩmũigĩire we ũkai Ruiru nĩ mũkona maũndũ macio manene njĩkĩte atĩa. Ĩni reka ngwĩre akorwo hena kĩndũ ndindĩrĩire nĩ security. Na nĩ ngwenda gũkwĩra kũbanga igongona rĩ, kũbanga igongona nĩ expensive. Ta rĩu thaa ici rĩ mbeca iria hũthĩrĩte nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũrona Kameme TV ĩgakorwo online, ĩgakorwo on air, nĩ maratangatha. Nĩ ũrona TV iria ingĩ ciothe nĩ iratangatha. Nĩ ũrona kambuni nĩ ciũkĩte. Ndingĩenda mũndũ ũngĩthaka na igongona rĩu, na security iko sawa. Trust me. Una security? Kĩũria kĩa mũico kuma Kikusta TV. Hena andũ kanitha maugĩte atĩ no mende kũhingũra kanitha. Rĩu rĩrĩa ũrakĩhingũra foundation yaku, maybe in future nĩ ũkahingũra kanitha. Mwena-inĩ wa kanitha ndirĩ mwĩte. You know, niĩ ta rĩu niĩ kanitha gwitũ manageria kũndehe gĩtĩ-inĩ kĩa deacon. Mũthenya ũcio ũgabangwo ndĩ o kũu kwa ndamenya nĩ Sunday ngatĩra. You know why? Nĩ ngwenda kũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akamenya call yake harĩ mwena ũtagatinda ũkĩbicana na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa njĩkaga wega, and for that one nĩ njũĩ ngoragwo ndĩ perfect, no nĩ njũĩ he mwena ũngĩ itangĩka atĩa itangĩka wega. Tondũ ta rĩu niĩ no ndare barabara ngĩthiĩ kũhang'ĩra mũndũ agathondekwo, no niĩ gũthiĩ kĩrĩma thikũ ithatũ kũhoera andũ mĩciĩ makĩrĩa. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra ma rĩu niĩ njĩraga mũhunjia wakwa thiĩ we ũthiĩ ũtũhoere biũ, tondũ niĩ ndingĩka atĩa ndingĩhota. Na mũndũ nĩ akĩrĩ ũhũthũ wake na nyita. Ũguo mwena ũcio wĩgiĩ kanitha tiga ngakĩigua mũgambo na gũkũ thutha so far ndio iguĩte. Rekei ndungatĩre Ngai njĩra ĩno ndĩramũtungatĩra tondũ nĩ njiguaga nĩ njĩra njega. Nĩ ndĩmwĩtĩte tondũ personally ngaruia nĩ mũrata wakwa, na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ ihoya rĩa Mwathani riugaga atĩrĩrĩ, ũtũrekere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa mekaga atĩa matwĩhagia. Angĩkorwo we ndũhotaga kũrekera mũndũ we still ũrĩ o mwĩhia,
no menye ithu tuturagio no tha cia Ngai ani ngwenda kumwira na ndimukanie mutikacoke kuingirira bara cia online rimwe moigwa tukirwa guku ithu ni tuwaine na mundu uri cokaga koneka ta mukigu ni mundu uraingiriire bara personal riu taru ri ingiruga majuge ngaruia ndagoka igongona riakwa ngunike naki ya ngari riakwa ari ni nyu ndiroria ni riakwa ri ni riakwa thukirie ni riakwa thondekire ninge ngikorwo mwena igongona ni ugire ni guthondekaga ri ni ta Karangu wa Muraya mukuri nuri ndirarugama njuge ni athukirie ni getha ki you see tondu ni no nyende kuhumbira nginya mehia ma murata wakwa anikio wonaga ni njethaga thayo nginya kuri utangioneka andu amwe ni maugaga Karangu ni uhuthagirwo wana na ni njui tondu no ukore ira he mundu ranumaga ruciu ngamwita murata wakwa na ngamutheca kindu ni makara ngoragwo kugura ni njui kugura makara undu hindi ndiragwika wega ni makara ndirakuigirira ki mutwe-ini waku ningi reke ndimwire andu a Ngai mwende gutura muturire mwega nenehia ngoro wamenyihia ni uguthira tondu ni andu ingi muno makuite ni kunyihia ngoro na mwathani amiumbite nenehe akomodatage maundu maria manene maya mangi peti teaniria tondu umuthi tuikaraga na rurimi na magego rurimi kwihindi maita maingi muno rurumagwo ni magego na rukarumwo nginya kuona mundu ekitio kana nyu mutiri mwarumu ni uri wathie nduka ukauga ndathie kugura tindo jeherie magego maya tondu ni maruma rurimi ngwenda tugiage na ngwataniro teyo ati rurimi ni rwaku na magego ni mau ni maku na rurimi rungirumwo ni magego gutiri mundu urutaga magego cikaranagia hau uiguaga ni wene waigua ruo no ugakiririria ona riria murata waku agwika uru ona ndire perfect ukigua ni ndagwika uru tiga gutinda ukinjambia ukaunjire no menye atiriri still hari andu manyendete still hari andu mehokete nie na ni tondu wa rucio njitikiria indure na thai chokia biu thank you asante amen thank you wetagwo muthoni wa Gatho TV asante most of the time we events ndirenda mwike atiriri Saturday tugathie ho gwika setup na nirio hamashikabo nirio stage ikabo ni ndirenda kumuthaitha Saturday andu aria makoneka mugoka nigetha haria tukauga niho hanyu hau niho mugeka atia mugakorwo na gutiri mundu ukamweheria githe igongona tiri yakwa na njoke ndimwire ndirona mundu uigite thimu mbere yakwa ona nie tiga tha ici taigite mbere yanyu niguo nduraga njikaga o hindi ona riria ndirari India ndwarite Apostle John Paul ndirakora kairitu gaturite kuu kuma last year March karetwo Viona no thimu ndiraigire mbere ona ndamigire na guoko tondu ndiakuite stand na tha ici tuthiete kukinyia milioni 3 na kuiga thimu mbere yo uguo tukionania thina wa kairitu kau no ni tondu wa tha cia Ngai kairitu kau ni karekirie atia ni karateithikire nie ani kwenda mumenye uguo nie ni ndari mundu wa mbere kwambiriria TV ya online etagwo Newell Kigosho online no nyende kumumiriria muno no nyende inyuothe mugoka na muheo handu hanyu nigetha angikorwo kugerera igongona riakwa no ucemanie na subscribers 50 angikorwo rihagwo ngiri ni YouTube ambie kurihwo ngiri 2 ni ndatwikira mundu ungikirathimo ingienda andu othe magoka na mone handu hao hindi ria andu moka igongona-ini mabatie gutwika kirathimo kuri andu aria othe meku ni ndingenda kugunika ndi wika igongona-ini riri no nyende tugunike na inyui no na inyui ri mwitikire mugoka tondu kugia na mubango ri ni kwega itiguo mukonio haria mugaikara na mwena uria mugakorwo nigetha ndukanatwikire mundu ucio gikihingo ndukana mukunike utwikage andu marauga matirona tondu mwiho tungigia na mubango mwega muthenya wa Jumatatu tugakorwo ro haha tugicokeria andu ngatho itiguo thank you very much